Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩegũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ũka-follow kana ũka-like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Ndĩrakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ ithe witũ watũhe tũmanĩrĩrie kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũngĩona kũhĩtũkĩra ibuku rĩa mũnabii Jona. Jona nĩ mũnabii watũmĩtwo kũrĩ Ngai akarĩrie andũ marĩ aremu, andũ a Nineve, nake akĩrema. No othe nĩmatuĩkire agũcemania na tha cia Ngai na njĩra itiganĩte na Ngai akĩmacokereria. Angĩkorwo nĩ twĩhĩtie rĩ, kana twanagana rĩ, tũtiũrĩirwo nĩ tha cia Ngai. Tha cia Ngai no itũngane na ithuĩ na Ngai no ahonie mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũrutani ũrĩkũ wa kũhona tũngĩona kũhĩtũkĩra ibuku rĩa Jona? Ũguo nĩguo tũreuria. Na mũthĩ ndĩrenda tuone ũhoro wĩgiĩ guoko kwa Ngai kana guoko kwa mũndũ. Ira nĩtũronire atĩ nĩ wega kumbũra mehia maitũ. Nĩtũkinyaga handũ tũgekora twĩ ũgwati-inĩ, tũgekora twĩ thĩna-inĩ fulani, na reaction itũ ya mbere ĩkoragwo reke twĩte kanitha matũhoere. Maita maingĩ ona no tũkorwo nĩtũramenya kĩũndũ twaneka, no tũtirĩ twandiru na ũndũ ũcio. No ũgeta bishop waku kana ũgeta pastor, kana ũgeta kanitha nĩgetha moke mahoe nawe, nĩmakũĩ we wĩ mũndũ mwega. Ona mũhothi nĩrutaga wega mũno kanitha-inĩ, no ũkona ona mageria atĩa ndũrateithĩka, magoka kinya magagũitĩrĩria maguta, magakũigĩrĩra moko, ũyũ mũndũ witũ, no gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka. Na no ũkinye handũ wĩyũrie karĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ndamenya nĩndĩragwetetie ũguo ira ngauga atĩ nĩtuonire mehia nĩmarũmagĩrĩra mũndũ na methaga harĩa mangĩnyitĩrĩra, tondũ ririkane mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Ũguo gĩkuũ kĩu rĩrĩa wehia nĩgĩkorwo gĩgĩetha handũ kĩngĩnyitĩrĩra. No rĩrĩa wamenyana na Mwathani Jesũ agatuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre waku, nĩeheragia mehia marĩa mothe waneka. No ũngĩthiĩ na mbere na mehia rĩ, ũcoke wĩrute wega-inĩ wa Mwathani rĩ, ta andũ arĩa ũiguaga nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa makora, no maima in a compromising situation. Mehia macio nĩmakoragwo magĩcera magĩetha harĩa mangĩnyitĩrĩra. Na nĩkĩo ũhana ta mũndũ wa Ngai, wagĩrĩirwo rĩrĩa wehia na wakora nĩ wehia, thiĩ mbere ya Ngai tondũ tũronire mũthenya wa ira, umbũra wehia waku na Ngai nĩegũkuohera. Rĩrĩa Jona aumbũrire mehia make, nĩtũronire mũthenya wa ira akiuga atĩ nake Jona akĩmacokeria atĩrĩ, njoya mũnjikie iria-inĩ na nĩrĩkũhorera. Niĩ nĩnjũĩ atĩ mahĩtia makwa nĩmo matũmĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩnene kĩmũkore. No andũ acio makĩrutanĩria mũno gũcokia marikabu yao hũgũrũrũ-inĩ cia iria, no makĩremwo nĩgũkorwo iria nĩrĩakirĩrĩirie kĩhuhũkanio makĩria ma ũrĩa rĩarĩ mbere. Ũrĩa andũ aya mageririe ũrĩa wothe mangĩka nĩgetha mateithie Jona, thĩna ũkĩongerereka, kĩhuhũkanio gĩkĩongerereka mũno makĩria hakuhĩ kĩmanine. My brother and my sister, ũkahoerwo nĩ andũ, no handũ ha maũndũ kwagĩra nĩ ta gũthũka marathũka. Nĩ tondũ Ngai nĩarakũhega chance ũsquare kana ũndirũ nake igũrũ rĩgiĩ hihi ũndũ ũrĩa akũguũrĩirie. Tiga gwetha sympathy cia andũ, tiga gwetha kũiguĩrwo tha nĩ andũ, ona tiga gwetha understanding ya andũ. Nĩ wega mũno makĩria angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ Ngai akũguũrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thiĩ mbere yake mũmathe, no mwĩre Mwathani, nĩ niĩ ndekire ũguo, njohera.
handu ha kugwa moko-ini mandu makuiguire tha na matie guteithia utule wetagio mburi na nguku ni agwati nigetha maguteithie na ni advantage maragutikira. My brother na my sister, thie kuri Ngai, ira Ngai ni nie njikite kiundu gwiki, ni nie ndahenirie, ni nie ndendaire, ni nie ndekire undu. Mwathani njohera, confess mehia maku na reke ngwire iria no rihorerire mangiguikia ugwe moko-ini ma Ngai. Andu guguteithia matingihota, maundu mathiaga na mbere gugwika atia, na ti mundu wothe wi thina-ini my brother na my sister wititwo uteithie. Rimwe ni wega ukenda ku understand tokorwo ni hari urutani Ngai arenda kuruta mundu uyu, tokorwo mundu uyu ni gwitwo aretwo nigetha acokerere Ngai. Mundu ucio muyi miaka 2 kana 3 kuma riria okire kanitha yanyu, no nduhu yaumite kwatanoka kuu. Uguo tafadhali undu uria mwega muno ngika, cokereria he mundu time na Ngai, ira mundu ria na time na Ngai. Angikorwo hari kaundu waneka, tafadhali thi usikuya na Ngai nigetha kiukani wiki giki atia githire. Reke tuhoe. Nicogucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku na waturirikania ni wega kugwa moko-ini maku handu ha kugwa moko-ini mandu. Sympathy na encouragement cia andu no ciage gututeithia, no tungiuka mbere yaku twina uma wa ngoro na twirire mawaganu maitu, Mwathani ni wohagira. Giteithie my brother na my sister, irurigi maundu maria maragweta mbere yaku muthenya wa umuthi, umohere na tuike wa kumahonia thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Ngai akurathime na Ngai gwikaga ndacokia ngatho na ndake na ndu time yaku ngwataniro yaku. Ririkana kaba kugwa moko-ini ma Ngai hari handu ha kugwa ki moko-ini ma mundu. We murathime na asante sana. Thank you. Ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kiugo giake. Angirwo nithania ari na hinya ithenya riaku. Angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya riri thutha wakwa uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengio ni undu wa kunyenda ona ndi muihia. Muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku. Ndua mwana thiini wa nyumba yaku, tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa, angikorwo ni wahoya ihoya riu, no nyende ugie na ma utari na nganja ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengio muno ndu wa kunyitana hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.